Ithuĩ Ngai nĩ atũrathimĩte twĩ ta Finels nĩ tondũ tũrendia kuma mburoti o hamwe nginya na mĩgũnda ya ũrĩmi. Tũmburoti gũkũ kuga 50 by meaning 50 by 100. Yes, no ũngĩkorwo nĩ hau na no wende kũrĩma ĩka ĩmwe, ĩka 2 nĩ tũrĩ onayo. Yes. Right. Haya, nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hau, mũgũnda wĩ kũrĩa Gilgil. Phase 5 ĩrarĩ o kũu? Ĩrĩ phase 5. Na rĩu no 6 ĩrĩ o kũu. Haya, nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ wa wekinyia kũu, nĩ tũreragĩra andũ aingĩ me kũndũ kũingĩ, he mũndũ wĩ diaspora, he mũndũ wĩ Mambatha, ũrarigwo rĩu nĩkĩ ingĩka Girigiri, wĩtagwo wĩtagwo Girigiri, Wĩtagwo Girigiri. Kũhana atĩa? Ah, reke njuge, in fact nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo ũratwĩrorera rĩci rĩa mbere kana watũigua thaa ici, Finels Properties nĩ mũciĩ wĩhotanĩire wa kwendia mĩgũnda na tũkoretwo ho kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na nĩ tũhotete kwendia mĩgũnda na tũkadeliver, tondũ wakĩigua twĩ up to phase 5. Ũguo nĩ tũhotete kũdeliver all those phases. Na wĩ hau no wende kũgũra mũgũnda mwena wa Girigiri, nĩkuo twĩna mĩgũnda kwa ndagĩka ĩno, although no tũkĩrĩ na project ingĩ, no kwa ndagĩka ĩno rĩ, tũrendia Gilgil na tũmĩtaga Gilgil Bliss nĩ tondũ nĩ kũndũ kwega mũno kũhoreru. Na o toguo auga, mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ wĩ nja wa bũrũri kana wĩ gũkũ, nĩ tũrahota gũ facilitate o kũrĩa ũrĩ nĩ ũkũhota kũ own mũgũnda waku. Koguo ũngĩenda gwaka nĩ ũgwaka. Kũu ũngĩenda gwaka nĩ ũgwaka. Ũngĩenda kũrĩma nĩ ũkũrĩma. Yes. Ũngĩenda commercial property, kũrũgamia manyũmba nĩ ũkũrũgamia. Yes, na kũu gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka, na nĩ ũndũ wa we tondũ tũkĩrĩ haha nĩ ũndũ wa ĩyo Gilgil Breeze phase 5, no nyende kũmahe namba ya thimũ nĩ tondũ timu harĩ ĩrĩ stand by kũrĩa ĩrĩ yetereire thimũ we yaku ũratwĩrorera nĩgetha waranĩrie na ithuĩ ona ndagĩka ĩno tũrathiĩ na mbere na show ĩno, nĩgetha rĩngĩ ũngĩkorwo na kĩũria gĩtagũkorwo tũkĩarĩrĩria haha no ũrie na ningĩ no Ĩ, tondũ magũgũtarĩria ciũria nĩ zaidi. cikoragwo i nyingĩ. Yes, ũguo namba itũ ya thimũ nĩ 0709 504 504, no ũhũre ona ndagĩka ĩno, na tũkĩrĩ na wabici Naikuru, nĩ wega kuga ũguo nĩ mũndũ ũngĩenda nginya thaa ici gũthiĩ kũ walk in o thaa ici. Naikuru twĩ harĩa Belpa House, first floor, room number 2 and 3, na Belpa ĩrĩ opposite Kenyatta Avenue, ĩrĩ along Kenyatta Avenue opposite etagwo Nyayo Gardens. Nakuo gũkũ mwena wa Nairobi region twĩna obici harĩa Kĩhunguro CNM Center na nĩ room number 16, first floor. Haha Ruiru? Haha Kĩhunguro. No nĩ Ruiru. Gũkĩrĩ na namba? Nĩ gũkĩrĩ na namba ta ĩyo ndamũhe. Nĩguo. Nĩguo, na kaingĩ rĩu ũmenye wa mbere ũyũ nĩ mwaka ũkoretwo wĩna magumu, wa kerĩ mũndũ nĩ he handũ mũndũ wĩigire tũbeca handũ ararogwo akaiga atĩrĩ, rĩu tũtũkũgayania, kwĩna Christmas, January bithi nĩ ĩroka, na Wambũgũ nĩwe ũcio harĩa nĩwe araiga tũthiĩ phase 6. Rĩu nani Mathogora mahana atĩa? Mĩrĩhĩre ĩhana atĩa? Tũgwĩbanga atĩa? Hau rĩu nĩho njũkĩte na ũcithi. Nĩ hangeria mũno nĩ tondũ nĩ tũgeragia kũrora ũrĩa maũndũ maikarĩte na tũka balance, nĩ tondũ nĩ tũĩ mũtũrĩre waku we no nginya ũthiĩ na mbere na bado nĩ ũrabatara kũigithia nĩ ũndũ waku wa rũciũ. Njĩre mũtwĩroreri haha atĩ wa mbere nĩ tũgũithĩtie mathogora maya nĩ ma Christmas festive season. Tũramĩtaga November, no tũkĩona Black Sale November. Twandandũre. Yes, tũkĩona Marauga Finland. Tũmĩongerere nginya kĩndũ December rĩngĩ yothe nĩ tondũ nĩ wega na tũkĩgũithia mathogora maitũ tũrendagia ngiri 250 harĩ mburoti ya 50 50 by by 100. 100. No kwa ndagĩka ĩno tũramenderia ngiri 200 harĩ mburoti ya 50 by 100, so nĩ wakĩona nĩ tũmarorete nĩ nĩmo makũhota mabacĩrĩire. kũbalance. Exactly. 50 no hote gwĩbanga nayo. Gwĩbanga na maũndũ mangĩ. Na Na on top harĩ ngiri icio 200, tondũ tũmarorete ta mũciĩ wa Finels, nĩ tũraheana mbũri harĩ ngiri icio 200 na bado marĩhi ma taito marĩ o hau. O marĩ o hau. Ũguo ndirona kĩrĩa hau nĩ tũkũrorete na njĩra njega ũgũbacĩrwo biũ. Wega. Kabisa. Na no ũrĩhe o kahora? Nĩ ũkũrĩha kahora kahora, no we wa kũrĩha kahora kahora rĩu hau nĩ Nĩ ũgũcenjerio. Tũgũcenjia thogora tondũ ithuĩ no tũkũhe ihinda ihinda rĩigana ũna, yeah. Koguo wa kahora nĩguo ũroka. Ũguo wa kahora kahora kwenderia na ngiri 250, na we wĩ hau wa mbuku na ngiri 120 bado na before rĩu Saturday nĩ ũgũkorwo ngĩkũhe mbũri ona hĩndĩ ĩyo, yes. Nĩguo. Na sa ũraiga mweri 16 nĩ kũheana title? Mweri 16 nĩ kũheana title. Nĩguo, koguo mũndũ wothe wagũrĩte title mwetereire guo tiguo mũthenya ũcio nĩguo kauga no cici ĩno nĩ yaku. Na rĩu Na to ũcio ũgũrĩte, tondũ thaa ici ndĩna mburoti cigana ũna o cia phase ĩyo 5 ndigaru nini mũno, nĩkĩo Itigarĩte. Ndĩraheana namba ĩyo ũhũre na nĩgetha kuma hau rĩ ũgĩkorwo wĩ among arĩa makainũka na title deed mũthenya ũcio wa date 16. Guo thaa ici ũngĩoya Ũngĩoya 16 thaa ici, ũkainũka na ũkainũka na title. Ũkainũka Yes. na title yaku. Yes. Na of course ngakĩona mũthenya ũcio rĩu rĩu ũgakiuga rĩu nayo Breeze 6 ĩrugũrio. Ha, exactly. Aha. Na reke ndĩre mwĩroreri atĩ ũguo mũtũ promotĩte na ithuĩ nĩtũmwĩcirĩtie na nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo value addition harĩ ĩno phase 6, na phase 6 ĩna thitima kwa mburoti. Oh, ti gũkorwo okay. ĩ kũraihu. Hau kĩrĩa gĩaku kũgũra harĩ phase 6 ĩyo tũkarugũria ĩna thitima na all other amenities cikĩrĩ o within. Ũguo nĩ tũgakorwo na very good offer, early bird offer cia mũthenya ũcio we ũgwĩtĩkĩra gũka. Ũguo no ũke tũkĩ launch rĩ, nawe ũkĩbuku plot hĩndĩ ĩyo. Na early bird offers nĩ ndĩmĩrorete na njĩra nene mũno, nĩ tondũ nĩ tũkenete nĩ support ĩrĩa andũ a eroreri aitũ na Me iria nayo. maratũ support nayo. Na ũguo mũthenya ũcio rĩ, no tũkorwo tũkĩheana mburoti early bird offers na ngiri 300 harĩ phase 6. Yes. No ĩyo nĩ cash basis. Yes. Na nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na andũ mĩthemba mĩingĩ, tondũ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ Kenya, kũrĩ mũndũ wĩ nja wa itoka cia Kenya. Of course, nĩ ũndũ thikũ ici social media ĩkĩrĩ kuo, kameme ĩ haha nĩ ĩkĩroragĩrwo. We mũngĩenda kwaranĩria, mũndũ ũcio ateithĩkaga na njĩra ĩhana atĩ nĩgetha atigĩrĩre nĩ agũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ithuĩ tuge ta kambuni ya Finels nĩ twĩkĩrĩte mikakati yothe ya kũhota gũ facilitate mũndũ wĩ nja wa bũrũri na wĩ gũkũ. Ũrabatara o gũtũ inbox mĩtambo-inĩ itũ ya social media yothe, TikTok, Facebook, YouTube na nginya website itũ www.finelsproperties.co.ke. Kuma hau rĩu ũkĩhote kwaranĩria na ithuĩ, na ningĩ no ũtũhũrĩre namba ĩno, nĩ ĩkũingĩra ona wĩ nja wa bũrũri. Ona WhatsApp? Yes, ona WhatsApp, nĩgetha kuma hau rĩu nĩgetha tũhote gũkwerethera ũrĩa ũngĩhota kuona property. Ũrĩa ũngĩhota Yes. Koguo gũtiramakania harĩa ũrĩ. Gũtiramakania harĩa ũrĩ. Unaweza kuwa mwenye shamba. Yes. Aya. Nĩ twĩkaga nginya virtual tours cia project citũ, so nĩ ũkũhota kuona o kũrĩa ũrĩ. Yes. Alright. Yes. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Wambũgũ. Nĩ hĩndĩ twakĩamba kĩondo gitũ twakĩaria ciũria ciĩgiĩ wendia wa mũgũnda kũrĩa mwena wa Finel Properties. Rĩu wagĩtwĩra Gilgil Breeze phase 5 ĩkirie gũthira, na rĩu tũrorete Gilgil Breeze phase 6, no mũtirathiĩ ũguo gabũri, mwambe mũkandwo tarĩki 16 mũrĩanĩre na ũnengerwo title yaku ĩyo ũgũrĩte, na ona ũngĩenda kuongerera, by the way, ũthiĩ wĩgwatĩre phase 6, why not? Na o tũgĩthiaga na mbere nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona, tondũ ũkiuga nginya virtual tour nĩ ikoragwo kuo, tũgũkorwo tũgĩkĩona mĩgũnda yao kũrĩa ĩtariĩ. Ndarĩkia gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, woe kanya gaka ũhote gũkorwo ũkĩgeria mũnyaka waku kũrĩa thĩinĩ wa paybill ya 137171, account name ũgwĩkĩra ndemwa K, no gwĩkĩra ciringi ciaku 99. Warĩkia gwĩka ũguo, ũrehotanĩra mbici 100,000, 300,000 kana bonus ya ciringi 10,000. Bottom line nĩ atĩ hena mbeca ũrehotanĩra, kana ũkehotanĩra 100,000, kana hena 300,000, kana hena 10,000. All you have to do, pay bill ya 137171, nĩwekĩra ĩyo, haya, andĩka ndemwa K hau he account name, tũma ciringi ciaku 99 na nĩngũnengeria ciringi 100,000, 300,000 kana ciringi 10,000. Na tuguo twakĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ, nĩ tũkwenda tũkĩrore atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ maratwĩra kĩrĩa gĩkĩrĩ. Koguo twambe tũkĩrore kũrĩa mwena wa Gilgil Breeze phase 5 na phase 6 ũrĩa gũgĩtariĩ, tũgĩcokereria na mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ tũthiĩ na mbere kwaria ũhoro wa Finel Properties. Ineos Properties nĩ tũragũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũgwĩtĩra mburoti na ũkagũra na wendo mũnene ma, na nĩkĩo 16th December tũragwĩtĩra title deed yaku ũmĩoere kũrĩa mũgũnda, na oho tũrugũrie Gilgil Breeze phase 6. Nĩ tũgakorwo na discounts na iheo o hamwe na mbũri ya thigũkũ. Twĩna special offer ya 200,000 o plot ĩna title, na ũkĩrĩha kahora tũgakwenderia 250,000. Ũngĩenda kũgũra kwanjia nuthu nginya ĩka 5, nĩ tũgũkwenderia. Buku gĩtĩ gĩaku ũmũthĩ kũgerera 0709 504 504, kana ũke wabici Naikuru, Kenyatta Avenue, Belpa House, goroba ya mbere, room 2 and 3, kana Ruiru, Kĩhunguro, CNM Building, goroba ya mbere, room number 16. Female Properties, validating your dreams. Na tũrakiuga nĩ sherehe Christmas na Finel Properties. Wari na wamba ũgamũria rĩera kũrĩhana atĩ ithuĩ nĩtwendaga kũria rĩa kanjĩra hivyo unavyoona ground nĩguo gũtariĩ, nĩwona mĩtĩ, nĩwona maĩ, no tũguo akĩigua nĩ namba ĩyo maraki we hau, no ũkorwo ũkĩmahũrĩra 0709 504 504. Na by the way, ona kũria kĩũria no wega, tondũ nĩ kaingĩ nĩ twendaga kũria. Waikara kwanja ta atumia tũrĩ process itũ ya kũgũra nĩ ĩkoragwo ĩ very nĩ twambaga kũria tũmaũndũ, tũgacoka tũgagĩtua matua. Koguo ona ciũria, they are very welcome. Kabisa. Yes. Mũndũ wĩ hau. Mũndũ wĩ hau wĩna kĩũria ũngĩenda kũria, no ũtũrĩrie gũkũ kana hihi ũkĩhũre thimũ ĩyo tauga 0709504504. Kwĩna timu ĩ standby itũ nĩ kũhota gũcokeria kĩũria kĩu. No wega kũtarĩria mwĩroreri atĩ mĩgũnda ĩyo itũ ya Gilgil Bliss ĩ alongside Eburu Road. Ũgũthiĩ kuma Giligili taũni, ũkũingĩrĩra Eburu Road na kana nĩ hakĩrĩ na entrance ĩngĩ ya Weighbridge, na mĩgũnda ĩyo ĩ ndagĩka tu 20 kuma Gilgil taũni. Gilgil Na nĩ town. Kũndũ kwĩna bara njega biũ, accessibility is so so easy. Na ngwĩciria thaa ici nĩ ithuĩ twĩna the most affordable mĩgũnda ya mbeca icio twoka Area kũmetĩra ĩyo. haha. Na to area ĩyo, ngwĩciria nginya Kenya thaa ici, ũrĩa real estate ĩikarĩte, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna mburoti njega biũ na ciĩ handũ accessible na ciĩ handũ within the, tuge, locality ĩno ya Nairobi kana those areas, ti kũraihu mũno. Yes. Koguo hihi nĩ ũndũ wa mũndũ arathiĩ gũsettle kũu area ĩyo, nĩ ekuona cukuru, nĩ ekuona all the amenities? Yes, all amenities ciĩkuo. Na nĩ njĩraga mwĩroreri rĩngĩ, ũngĩkorwo wĩ diaspora na ndũĩ Girigiri ĩkũ, Girigiri ĩ mwena wa Nakuru County. Nĩ county ya Na Nakuru. Nĩ ta ithaa rĩmwe na nuthu kana mathaa 2 kuma mũciĩ wa Nairobi, no ũkiuma na Nakuru nĩ kĩndũ ndagĩka 40. Nĩ hakuhĩ nĩ ũgũkorwo mũno. ũkinyĩte, yeah. Na bara nĩ kĩrĩ njega mũno, so nĩ kũndũ ũgũikara na ũrute wĩra within guothe kũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩikara gũkũ Kenya, yes. Yes, na oho nĩ mwĩtĩkĩraga, of course nĩ njũĩ hau ikundi na, they are welcome. Na hihi na mũndũ enda gũka kwe, he mũndũ endaga kuoya mburoti igĩrĩ, process yake ya marĩhi ũkorwo ĩ the same. He mũndũ enda kuoya 50 by 100 igĩrĩ kana ithatũ, yeah, ũkorwo kũhana atĩa? Rĩu ithuĩ twĩkaga ũguo ĩ, ũkaga tũgaikara nawe thĩ, na ĩyo nĩyo ĩtũmĩte tũkorwo twĩ tofauti na rĩngĩ endia angĩ arĩa tũkĩrĩ nao in the maybe Kenyan market. Ũkaga tũgaikara nawe thĩ, tũkamenya mĩonere yaku ya mbeca ũrĩa ĩikarĩte, na harĩ ũguo nĩ tũhotete gũ group na kũgĩa na categories ciothe. We ũrenda mburoti kĩũmbe, nĩ tũkũrora mĩonere yaku ya mbeca ũrĩa ĩrĩ, na nĩgetha tũhote gũkũ advice nginya ũrĩa rĩngĩ mĩrĩhĩre yaku ĩngĩgĩkorwo ĩrĩ. We wĩ hau wĩna gĩkundi, na rĩngĩ in fact nĩ tũrĩ nginya na chama package. Kwanja rĩu nĩ hĩndĩ andũ mararĩa kĩama. Kwanja atumia. Exactly. Rĩu nĩ tũhotaga gũikara thĩ nawe na tũkahota gũgĩkũhe nginya ĩrĩa ĩramũ suit, na tũtikũrora atĩ muoka mũrĩ andũ anana kana muoka mũrĩ andũ aigana. Aca, twĩna special package ya chama. So either we mwĩ hau mwĩna gĩkundi na no mwende mũgũnda, nĩ ũgũka tuone rĩngĩ ũkwenda ĩka 1, ũkwenda ĩka 2, kana ũkwenda ĩka 5, kana nĩ mburoti. Tũtirĩ na ubaguzi, tũrĩ na kũrora andũ othe na njĩra ĩigananĩirie. Yes. Okay, na hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũrenda kuoya mũgũnda mĩnenanene, of course rĩu marĩhi nĩ mũgũikara mũ discuss, tondũ ĩka 1, ĩka 2, 3, 4, 5 rĩ, of course nĩ hakĩrĩ na nĩ mogarũrũku. Ĩ toguo rĩu ndakwĩra, kũringana na muonere waku wa mbeca nĩguo ũgũtũma tũkĩmenye ũrĩa tũgũtirithania nawe. No njuge we wĩ hau nĩ tũrĩ na flexible payment plan, ũguo ndũkamake atĩ rĩngĩ ndũngĩkorwo na mbeca ciothe. Aca, nĩ ũgũka mũciĩ witũ nĩ wa kwamũkĩra andũ, na mission itũ kana kĩoneki gitũ kana muoroto witũ nĩ gũtũma andũ aingĩ megwatĩre tĩri kana makĩgwatĩre mũgũnda. Yes. Okay, na hihi ona mũthenya ũcio ũiga nĩ 16th of December, nĩguo nĩ ũndũ wa nĩwe twendaga kũmenya gũkorwo kũhana atĩa, nĩwe mũndũ ũthiaga rĩrĩa mũthenya ũgakorwo ũhana atĩa, na mũndũ ũkwenda gũthiĩ, in fact, process transport na maũndũ mau mothe? Ah, good. Nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri atĩ we wĩ hau rĩngĩ nĩ wakena nĩ ũrĩa mĩgũnda ĩhana na no wende gũthiĩ mũthenya ũyũ wa Saturday ĩno, tiga rĩu ĩno ya date 16, ũngĩenda gũthiĩ gabere nĩ tũrĩ na Oh, mega before, yes. site visit Saturday ĩno ĩroka. Ĩroka. Na nĩ tũhotaga harĩa hothe ũrĩ, nĩ tondũ twakwĩra nĩ tũrĩ na obici ya region ya Nairobi ĩrĩa ĩrĩ Kĩhunguro, na mwena wa Nakuru nĩ tũrĩ na obici. Ũkũhũra thimũ 0709 504 504 waranĩrie na ithuĩ, na nĩgetha tũkũmbukĩre gĩtĩ na tũgagũtwara na tũgũcokie kuma harĩa hothe ũrĩ. Kuo ona ũngĩenda gũthiĩ before Saturday ĩyo? In fact, nĩ kaba ũkĩte Saturday ĩno, Ĩno. nĩgetha ũkorwo ũkĩheo title Saturday ĩyo ĩngĩ. Yes. Na ona mũthenya ũcio wa Saturday no ũgũre hĩndĩ ĩyo Nĩ rĩu ĩyo 16th? Exactly, nĩ ũkũgũra nginya mũthenya ũcio, tondũ nĩ tũkĩambĩrĩria nĩ tugire nĩguo tũgakorwo tũkĩ launch phase 6. Ũguo nĩ ũkũgũra. Nĩ ũgakorwo ũkĩgĩa na early bird offer ya our phase 6 na no ũkĩgũre nginya mũthenya ũcio. No tondũ thaa ici mburoti cia phase 5 nĩ kwerekera cierekeire gũthira, nĩkĩo tũrahimiza wenda gũkorwo wĩ among acio magakorwo makĩinũka na title deed mũthenya ũcio wa date 16, aranĩria na ithuĩ kwa ndagĩka ĩno, na nĩgetha Saturday kana o hingo ciothe ĩrĩa ũngĩenda gũthiĩ kuona mũgũnda witũ, nĩ tũgũgũ facilitate gũthiĩ kuona, na nĩgetha kuma hau ũgĩkorwo wĩ among arĩa tũgakorwo nao. Na no nyende kuga nonsense, mweri ũcio wa date 16 to title issuance day peke yake, nĩ tũharĩrĩirie iruga rĩa gũkena, rĩa gũkena na gũcokia ngatho nĩ mwaka ũyũ na gũtuga acio magĩtũtugĩte, na nĩgetha tũgĩthondeke bamĩrĩ ĩmwe. Ũguo nĩ tũgakorwo na kũrĩa mbũri, ona nĩ tũgakorwo na gift na Igoka maũndũ ime? maingĩ. Igoka cime, yes. No. Yes. Ndangĩkũria kana nĩ ũga nĩ wagĩkuĩrwo ũcoke nayo Nairobi, kana nĩ gwĩthĩnja ũke nayo wĩthĩnje. Ĩkũdepend gũgakorwo Ũrĩa na ya ũrenda. kũrĩa na acio na tũkĩrĩire gũkua, mbũri rĩ, nĩ tũkamahe mbũri irĩ mbũri. Yeah, yeah. Koguo nĩ mũthenya ũgakorwo na gũthakara kũnene. Nĩ mũthenya mũno. Ũgakorwo wĩ mũthaka mũno. Mũno makĩria. Yes. Na waiga mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ nĩ 07 09 504 504. Hũra thimũ ĩyo o ndagĩka ĩno, nĩgetha waranĩrie na timu itũ na waranĩrie na ithuĩ, na nĩgetha ũhoro ũyũ tũrakũhe we wĩ hau ũratwĩrorera o kũrĩa ũrĩ, ũhote gũkorwo ũkĩeretherwo na njĩra nginya ndikĩru gũkĩra ũguo. Nĩguo. Yes. Niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ very interesting, interested na kĩndũ gĩgwĩtwo statistics. Okay, he namba he karĩ kũndũ, of course yakĩnjĩtie phase 1, rĩu tũrorete phase 6. Nĩ ama ũgĩtũhe hihi ma statistics nĩ amahurĩtie tũingĩ, nĩgetha tũkĩmenya nĩ kũ gũkũgucio thogithi. In fact, njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũteithĩtie, twĩna distribution. In fact, twĩna andũ aniaru na andũ anini nginya mbeũ njĩthĩ. Kwĩna balance. Nĩ tondũ in fact it's very affordable. Kwa ndagĩka ĩno, tarĩu ĩka ĩmwe nĩ tũramenderia na thogora wa 1.2 million. Ĩka. Ĩka, whole 1.2 acre. million. Yes. So nĩ ũkũrora wone that one it's affordable to many. Na ĩka nĩ nene. Na ũngĩkĩrora thogora ũyũ wa 200,000 harĩ plot ya 50 by 100, bado no affordable. So tũkoretwo twĩna distribution ya andũ othe na irathi ciothe, kuma andũ anini nginya andũ anene. Yes. Ũguo hatirĩ atĩ handũ ũritũ. Hatirĩ Rĩu handũ boy ũritũ. child nĩ improve-ĩte. Na boy child nĩ aimprove-ĩte, na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ kwĩna balance kũringana na rekondi ciakwa ndarora. Statistic cirauga mĩaka yothe na gender yothe nĩ represented wega mũno. Koguo rĩu inyuĩ mwĩ survive Ithuĩ two third nĩ mũhingĩtie. Ithuĩ twĩna balance ĩyo njega mũno. Yes, nonsense. two third nĩ ikinyĩte. Na hihi mũkĩrora in terms of mũndũ ũkoragwo hihi nĩ gũkorwo agĩũka ihinda rĩrĩ, kũrĩ na mĩeke ĩyo, nĩ opportunity icio gũthianga na agakorwo mĩgũnda no ĩkorwo ĩho, kana ũraiga mapema ndio best? Ah, tugaga mapema ndio best. O ta ũguo wakiuga ũguo, na ningĩ nĩ wakĩona kĩndũ kĩega ti maita maingĩ gĩikaraga kwa ihinda inene. Ũguo we wĩ hau kũringana na ũrĩa ũkwĩharakisha na ũrĩa ũgwĩka haraka nĩguo ũkorwo wĩ amongst andũ aya tũgũkorwo twĩ nao, na tũkiuge thabarĩ ĩno no tũgũtirithania. Nĩ tũkenaga nĩ we nginya we ũhũraga thimũ kana ũkera mũrataguo ũkamwĩrĩra kana ona family referral icio ciothe cia Andũ kuma a referral mekũheo discount when you tondũ nĩ njũĩ Saturday wake mũndũ akanoke wika. Ĩĩ, ona nĩkĩo ndĩrenda kũmera ndũgĩũke, acio magũrĩte magoka kuoya title deed rĩ, ingĩmera moke na Ũkururie ũngĩ. arata na andũ ao, nĩgetha makĩone twĩna kĩndũ kĩega, na nĩgetha onao magĩkorwo nĩ magũgĩkorwo tũkĩma bring on board na makorwo nĩ customer citũ. Kana arĩa moete phase 1 rĩu moke na angĩ. In fact, nĩ kũrĩ andũ magũrĩte from our phase 1 up to phase 5. Oh, Yes. okay, koguo o phase, o phase, o phase ena handũ. Ena handũ. Ĩyo ndĩhakuhĩ hĩndĩ kinyĩte ĩka ĩka nĩ ithi nyanya. Ĩĩ, nĩ ithi nyanya ndona no sisi wĩ sawa. Magũnda mimi za shamba hivi mũndũ ũngĩhĩngĩca. Nĩ ndona nĩ ũĩ. No ũrĩa tĩri wĩ mwega we, wĩna gaburoti gaku tondũ njikaraga igũ ngaiga atĩ ndĩna kamwe na haha ngirigiri. Nĩ handũ hega. And in terms of development, tondũ njũĩ of course 2 years from nĩguo mwanjĩtie, nĩ mothii marĩkũ mana mbere? Tondũ kaingĩ twĩyũragia, rĩu ngirigiri rĩ hahana atĩa, mo gũkũra kũrĩa gũkĩrĩte within those 2 years? Ũngĩra mũndũ you never worry, especially mũndũ ũrenda gũkaiga agakorwo agĩka ũndũ rĩ, nĩ mogarũrũku marĩkũ makoretwo ho? No nyende kwĩra mwĩroreri atĩ Naikuru thaa ici no nĩ city. Ĩra, ĩra. Naikuru nĩ city, so Rĩrĩa Rĩrĩa kwanagĩa, kũrĩa. we wĩ hau mũthomi nĩ ũĩ, kwanagĩa city nĩ kũgĩaga na demand ya settlement na nĩ kũgĩaga na demand ya nginya so many other things. Na andũ nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo migration. Ũguo ĩyo ĩcreate demand for settlement. Na hau mĩgũnda itũ ĩrĩ ĩyo ya residential nĩ handũ hakuhĩ mũno gũthiĩ Naikuru town. Ũguo development iria cironeka Naikuru town nĩ nyingĩ kana Nakuru county ya Spa. Ũguo nĩ kũndũ kwega mũno gwa gũikara na nĩ kũndũ kwega biũ gwa gwĩka maendeleo marĩa we wĩ hau ũngĩkorwo ũkĩenda gwĩka. Ũguo nĩ tondũ okorwo nĩ indo icio ũngĩgĩũka ũrĩme mũgũnda rĩ, cigũkorwo na ready market nĩ ũndũ wa settlement. Yes. Na nĩ ũgũkĩrora wone kuma phase 1 angĩkorwo thaa ici tũkĩrĩ phase 5 nĩ kũrĩkia Five. Tũrarĩkia rĩ, you can see that kwĩna a good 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 progress. So no nyende gwĩta we mwĩroreri ũke ũkorwo wĩ amongst arĩa tũgũkorwo tũkĩ bring mwena ũcio. Nĩguo. Yes. Na kũngĩkĩrĩ kũndũ kũru ona phase 1 ndĩngĩagĩkũrire. Exactly. Okay. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũraria ciĩgiĩ Finel Properties. Ng'ũndũ nĩ marakũrehera na we marĩ o haha, twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ haha o rĩngĩ, na phase 5 nĩwe yerekeire gũthira. Mĩgũnda ĩno ĩkũrĩa mwena wa Gil Gil na nĩ ndagĩka nini mũno kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru. In fact, very few minutes, no ũkiuma taũni, 1 hour depending na kĩrĩa ũrahũthĩra, 1 hour 30 minutes ũgakinya kũu. Na nĩ wakigua gũkũ no ũrĩme, wake nyũmba ciaku cia gũkombora, wũige hiũ gĩkenenda gũkenendia rĩngĩ wendie, na mathogora nĩ mega mũno mũno, mabacĩrĩre na njĩra njega, tondũ mũthenya ũcio nĩ kũrĩ na discount, ũkenderio na ciringi 200,000 maraiga matemengete gũtemenga 250,000 ũngĩenda kũrĩha o kahora. Na ũngĩenda gũthiĩ tondũ wa maitho ti wa rũthiomi kuona mbere, Saturday ĩno yũkĩte no ũkorwo ũgĩthiĩ nĩgetha wambe wone. Na ũngĩenda no mahũre thimũ kũgerera 0709504504, nĩ 0709504504. Na ũngĩkĩũria nĩkĩ kĩratũma twarie ũhoro wa Finel Properties, nĩ tondũ Saturday ĩno ĩha ti ĩno yũkĩte, ĩrĩa ĩngĩ ya tarĩki 16 nĩguo marĩ na goat eating, makĩheanaga title insurance, makĩhingũraga Gilgil Breeze phase 6. Koguo o toguo ndakwĩra, nĩ kũrĩanĩra kũnengererio title. Na oho we ũngĩenda kũgũra more than a half an acre, wĩna mweke mũthenya ũcio na mathogora mau. Ngwenda mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ, tondũ e haha rĩ, atũtarĩrie. 50 by 100 nĩ ngiri magana 2. Haya, ĩka nĩ 1.2. 1.2 million. Kuma hau gũthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa wakulima wakubwa Rĩu kana mũndũ agĩũke. Ehe, rĩu njuge njĩre mwĩroreri atĩ wa mbere ndoka kũmera phase 5 nĩ kũrĩkia Gũthira tũra, in ĩrathira. fact nĩ title tũretanĩra, no nĩ ũndũ wa mburoti icio ingĩkorwo ndigĩtie igĩrĩ ithatũ rĩ, nĩkĩo nĩ weka wega nĩ kũmũtarĩria ahũre 0709504504, akĩrwo kana nĩ gũkĩrĩ na ĩmwe igĩrĩ ndigaru, Ndigaru. akorwo arĩ ũmwe wa arĩa makoya title mũthenya ũcio wa date 16. No harĩ 200,000, remember nĩ festive season, nĩ offer twĩ nayo. Ũguo nĩ kũgũithia tũgũithĩtie. Ũguo no marĩ. Nĩ in fact no marĩ nĩ 250,000. So 200,000 tũkamenderia, kana icio ikĩrĩ hau cigana ũna ndigaru, nĩ 200,000. We ũngĩkĩenda ĩkĩrĩ nene gũkĩra ũguo, kana ũngĩkĩenda mburoti igĩrĩ na ithatũ, bado no ũgũtarĩrio. Na ũngĩkĩenda we wa ĩka ĩmwe, ndakorwo ndakwĩra ĩka ĩmwe tũrendia na 1.2 million, na ĩka 5 bado no tũgũkĩrora bei ĩrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩkũhe nayo. Yes. Na ona mũndũ ũngĩenda maximum nĩ 5 acres? Ĩĩ, kwa ndagĩka ĩno, Ndũgagĩtue yes. nyingĩ mũgũnda. In fact, acio nĩ ũndũ wa gũkĩrora mũndũ ũngĩkorwo ũkĩenda gwaka Airbnbs na kũu kana resort Kwanja kana kũu maũndũ ta Airbnb macio. no irĩe? Nĩ iraruta wĩra mũno kwanza. Haya. Nĩ kũndũ kwega mũno. Good business idea. Mũndũ wĩ njĩra ĩno ya gũthiĩ Naikuru, ĩna hoteli very classy Naivasha, na nĩwona Naivasha na Girigiri cikĩrĩ neighbors. So nĩ kũndũ kũngĩ, in fact ona kwĩna andũ already mara develop resorts icio na Oh, arĩa moete iria cia cia gabere. In fact in the same same land. So we wĩ hau no wende gũgĩũka gwĩka such kind of project, nĩkĩo tũreservĩte acio a big chunk nĩgetha magĩkorwo makĩroretwo na njĩra njega. Na of course ũngĩgeka Airbnb, maĩ kwĩ namo? Yeah. Maĩ na ugire thitima already ndĩ haraihu. In fact thitima ĩkuo, nĩ ithuĩ tũmĩte yũke. Ngai nĩ atũteithĩtie Bara twa tũkagucia. thĩinĩ twĩ sawa. Accessibility Ngari koguo ndakwĩra nĩ bibi gawe ngari yakwa ndĩkahutia thĩ. Wamba ndoka na ngari yakwa nĩkahutia rungu. Accessibility nĩ njega biũ kũndũ kũu, na we wĩ hau wĩna ngari nini yaku personal, wĩna ngari nene, kũndũ kũu nĩ kwega, bara Na nĩ na passable bara nĩ biũ. njega. Biũ, In fact, biũ. ona kuma gũkũ nginya Girigiri rĩ, It's all ĩgakorwo- tarmac. in fact, rĩu tũtume road trip. In fact, ti road trip as far as tondũ ndigũkĩenda rĩngĩ ũgĩ no we wĩ investor na no ũkĩende kũnyitithania road trip na na gũka na mũthenya gũka ũcio rĩ rĩ. nĩ sawa. Ũka ũka nĩgetha ũkĩone kũndũ na ũ invest na ithuĩ. Rĩu tondũ menye nĩ road trip tondũ wa rĩrĩ nĩ 16 tũgakorwo tũtigĩtie thikũ nini mũno. In fact, after that tũthiĩ Christmas, nĩ Saturday. Na ngamenya ndũĩ twĩ mweri wa Na festive, twĩ nĩkĩo festive nĩkĩo season. nĩkĩo ũrokĩra hau mũno. Rĩu na mbũri nĩ tũrarĩa. Na mbũri nĩ tũrarĩa. Ĩyo ĩtuĩka road trip. Exact, na bado ndũnamera twĩna iheo bado mũthenya ũcio ũguo. Oh. Nĩ cerehe, nĩ cerehe sherehe nene tu. mũno ĩgakorwo ĩkuo date 16. Tũgĩtuga arĩa magũrĩte na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe support, na ithuĩ no nginya tũgĩcokie guoko ta mũciĩ witũ wa Finels, na nĩ tũkenete na twĩna ngatho cia mwanya kũrĩ we twokire haha tũgĩgwĩtĩra broad cia phase 5 na ũgĩũka na wagũra. Rĩu tũrorete phase 6. Ũka mũthenya ũcio wa date 16 of December tũkĩheana title rĩ, nĩ tũkerethera more about our phase 6 Na project. kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ ona ũngĩoya icio itigarĩte, icio nini cia phase 5, we ona yaku ndĩgũikara taitũ. Ũgakorwo nayo 16th. Exactly. In fact, ũngĩhota, tondũ tũkĩrĩ na off facilitation kuma ndagĩka ĩno tũraria nawe nginya hĩndĩ ĩyo Saturday, tondũ no wega ningĩ gũgĩũka gũkĩona ũkĩone kĩrĩa ũrakĩgũra. Nĩ tugaga thaa ici kwanza kwĩna kĩndũ gĩtagwo Association of Real Estate Mũrĩ akuo? Stakeholders. Mwĩ RESA? Twĩ RESA. No nginya tũkorwo Wega twĩ kũu. tũgĩthathaũre. Ĩĩ, wĩ hau we nĩgetha wĩ hau we ũngĩgĩkorwo ũkĩũria rĩ, Ũigĩrĩrĩki. Nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki na transparency, no wĩyũrie Finels Properties marĩ RESA kana nĩ member a A RESA. association ya twĩ hau na twĩ members. Ũguo nĩ tugaga twĩna mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka ũkĩgũra mũgũnda. Na wa mbere nĩ kuona na mũndũ ũkĩrĩ hau nĩ ĩtaga land scouting kana gũgĩthiĩ kuona. Ũguo ĩtĩkĩra we mũthenya wa Juma ũke, ĩno rĩu tũrĩ nayo, ũke na nĩgetha tũthiĩ ũkĩone mĩgũnda ĩyo tũrauga na ũgĩtuĩke mũigithia hamwe na ithuĩ. Yes. Koguo ona nĩ gũtwarwo gũtwarwo Nĩ ũkĩenda gũthiĩ. Gũtwarwo tũgũgũtwara. We wĩ mwena wa Nairobi kana Nairobi region, twĩna obici Kĩhunguro, nĩguo njĩrire mwĩrori tũkĩambĩrĩria. Kĩhunguro twĩ harĩa CNM Center, na Kĩhunguro nĩ Ruiru. Ruiru, Thika Ũguo, Road ũguo. Room number 16 na twĩ first floor. Ũguo ũngĩhũra thimũ 0709504504 nĩ ũkũbook gĩtĩ na nĩgetha tũkahota gũgũtwara na Na nĩ nĩ wega ũkĩhũra tũgũtware gabere nĩgetha mũgĩbange ona inyuĩ. Nĩgetha twĩbange. Book thaa ici nĩgetha tũgwĩkĩre mũbango-inĩ wa logistic. Na ũngĩgĩkorwo ũrakiuma mwena wa rĩngĩ oka Nyahururu na kũrĩa kũngĩ, Naivasha na kũrĩa kũngĩ, twĩna obici Naikuru. Hũra thimũ ĩno 0709504504 na nĩgetha ũkĩbook gĩtĩ kuma mwena ũcio, timu itũ ya Finels nĩ ĩkũhota gũgũtarĩria ũrĩa tũgakorwo tũgĩthiĩ kuona mĩgũnda ĩyo itũ. Yes. Koguo mũndũ ndakagĩe na nganja. Ĩhĩ, mũndũ ndakagĩe na nganja. Nĩguo maũndũ mothe me ũtheri-inĩ. Maũndũ mothe me ũtheri-inĩ. Yes. Na nĩ njĩra njega mũno ya kũhinga 2023, ngakĩona ta gĩkĩroto mwakĩrĩ nakĩo mũikarĩte mũgĩciragia mwĩrĩ, tondũ rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mwaka na mũrenda mũndũ arĩkie mwaka na taitũ yake, atĩ gũikara harĩa Christmas ũgĩtambũra mbaru. Wĩkaga ũguo ĩ, mwaka ũkĩambĩrĩria andũ aingĩ nĩ makoragwo na resolution, na nĩ tũĩ resolution yaku ĩmwe nĩ ya gũkorwo Yarĩ ya no kũgĩa wende kũgĩa mũgũnda. Mũgũnda. Rĩu no ũkorwo nĩ ũgĩcĩvĩte mwaka mũgima na nĩ ũrakĩmenya twĩ ihinda rĩa recession, so mbeca ciaku nĩ njega ciĩ real estate kana ciĩ mburoti-inĩ kana ciĩ mũgũnda-inĩ gũkĩra ciĩ bengi kana ciĩ harĩa hangĩ. Ũguo ĩtĩkĩra mũthenya ũcio ũke ũigithie na ithuĩ hĩndĩ ĩyo, na nĩgetha kuma hau rĩ ũgĩkorwo wĩ land owner kũgerera Finels Properties. Yes. Nĩguo na kahinda-inĩ gaka rĩ, ona iga kũrĩa social media no mamuone? Ĩĩ, no matuone. All social media platforms twĩkuo na twĩĩtaga Finels Properties. Ũguo either nĩ Facebook Finels Properties, website finelsproperties.com ama .co.ke nĩ ũgũtuona ũguo, na ningĩ YouTube tũkĩrĩ o kuo. Ng'enda-inĩ ciothe cia social media twĩkuo ta Finels Properties. Yes. Nĩguo, koguo mũndũ aranĩrie na inyuĩ namba? Namba no ĩyo 0709 504 504, na ona thaa ici twĩ nawe, wahũra thimũ ĩyo nĩ ĩkwamũkĩrwo Nĩ ĩkwamũkĩrwo. na nĩ tũkũhota kũgĩa na Koguo ngĩkũnyita wega, bottom line, nĩ ũndũ wa Christmas ũraiga phase 5 nĩ gũthira ĩrathira, no hena tũni tũtigarĩte we ũngĩenda kwĩnyakuĩra. Koguo na ũngĩkorwo nĩ woete phase 5 mbere na ũraigua bado rĩho, kuja 200,000, thogora mũtinie. Cash. Cash. Cash basis. Tumalizane na nĩ Tumalizane. nginya mathogora ma title. Na ĩyo nĩ discounted Ĩyo nĩ price. Discounted price. Na tũrugũrie phase 6, yeah, nayo mũndũ agĩũke bange na kuoya more than more than half an acre, nginya 5 acres. Nĩ abacĩrĩre. Nĩ abacĩrĩre. Oiga acre nĩ 1.2 1.2 million, yeah. Na 5 acre nayo ĩrĩ oho. Ĩrĩ oho. Ũgĩbange kabisa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Oiga Airbnb, very viable business. Kũu reke njuge, no nyende kwĩra mwĩroreri atĩ nĩ twĩkĩte nginya ũthuthuria wa kĩndũ gĩtagwo soil composition, na tũkahota kũmenya nĩkĩ kĩngĩkũrio, na arĩa mokĩte nĩ moĩ mũgũnda ĩyo nĩ gũtirĩ mĩmera ĩtangĩkũra, nĩ tondũ nĩ kũrĩ arĩmi mararĩma hash avocado, kũrĩ na ũrĩmi wa nginya melon, kũrĩ na ũrĩmi wa nginya pineapple, mbembe na mboco, all that. So nĩ mĩgũnda mĩega biũ biũ. Ũguo ĩtĩkĩra gũka na nĩgetha wone, ndũgakiuge atĩrĩrĩ, Ndwerirwo. Ndwerirwo. Koguo we wambogo ndũkauga atĩ nduokire haha ũkĩmahe ũhoro. Na ngũkũhe kanya gaka ũgeithie andũ a Finels na ma customers nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Okay. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ngeithie my director Mr. Isaac. Nĩ njũĩ nĩ aranjĩrorera harĩa arĩ, na njuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka. Na timu yothe ya Finels, harĩa hothe mũrĩ, nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rũrũ, na ĩtĩkĩrai tũrute wĩra ũyũ toguo tũnyitanĩire, na nĩgetha tũhote kũhotithia mũigithia witũ akorwo arĩ na ihinda rĩega mũno hĩndĩ ĩno. Ningĩ no ngende kũgeithia family, ona sister yakwa nĩ njũĩ nĩ arandĩrorera, na arĩa othe arata na igithia othe, ĩtĩkĩrai kwamũkĩra ngeithi ciakwa, na nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ ihinda rĩrĩ. Thank you mũno, Mr. Wambugu, akĩmwenderia mũthenya mwega. Mũthenya ũcio wĩna irathimo. Asante. Thank you. Alright. Haya. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ wakĩgwa njigua nĩ kĩrĩ matũ. Ũngĩenda ũhoro makĩria, nĩ njũĩ nĩ twaria maũndũ maingĩ, na no wende gũcokererwo rĩngĩ, no wende kwandandũrĩrwo tũguo wa magĩkwĩra, 0709 504 504 nĩyo namba yao. We wĩna Ikuru no ũthiĩ harĩa Belpa House, na we ũkĩrĩ gũkũ Nairobi na icigĩrĩra no ũthiĩ harĩa Kĩhunguro building, me kũu ũkĩaranĩrie nao. No wega ona ũngĩrigwo nĩ direction, nĩ 0709 504 504, wĩrwo maũndũ mothe. Na nĩ ngũnengeria mũhotani witũ mbeca ciake, na nĩ kũgerera kũrĩa thĩinĩ wa paybill ya 137171, account mũkwandĩka ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99, ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 300,000, 100,000, kana bonathi ya ciringi 10,000. 137171. Tũrĩ na mũhotani witũ wa mũthia wĩtagwo Amos Kamunya, na wĩhotanĩire cekeri icio namba yake ĩkĩringana 286, agĩkorwo agĩkĩamũkĩra mbeca ciake 300,000 Kenyan shillings rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ, agĩkorwo akĩrĩ mũhotani witũ wa kana kũgerera kũrĩa kwa 137171 ndemwa K na ciringi 99. Mathaa namo matigĩetagĩrĩra mũthamaki, kuona atĩ nĩ gũgĩtiriha tũragĩtiriha tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, we shabiki, we watwandĩkĩra, we ũkoragwo wĩ hau kũrĩa guothe ũrĩ, ngatho cia mwanya mũno makĩria. Kerĩ nĩ gũcokeria mũruna wakwa ngatho, mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo, nake nĩ gwĩtũtirithio wega nginya thaa 2. Na gatatũ, gũcokeria timu itũ yothe ngatho ĩtongoretio nĩ director witũ Jackson wa Mbũgũ, na mũndũ gwĩtwo J Mũcai HSC na Zack, na andũ arĩa othe matũteithagĩrĩria thĩinĩ wa kamera na andũ a makeup, asanteni sana. Na wa kana nĩ gũkwendithĩria mũthenya mwega wĩna irathimo na umithio. Tũrĩkanĩre tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda, na ũkĩgĩa na mũthenya mwega ũrorĩma gũkumia. Manjĩtaga Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu. Gĩa na mũthenya mwega wĩna irathimo, tũrokanĩre rũciũ Ngai enda. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩ ũkinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma maĩcania nginya mũgono gũkũ Metini. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20, kaunti ya Kirinyaga, niĩ Wainaina wa Kĩariĩ tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa gatano, tũkiururia, kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũraremwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia, nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.